Mũcemanio-inĩ na anyiti itemi othe taũni-inĩ ya Thika, Gavana Kimani Wamatangi andĩkĩte kĩoneki gĩa gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu na ndemwa nene, akiuga thirikari yake nĩ ĩigĩte keheri mamirioni ma mbeca cia gũtua Thika mũciĩ wa kĩrĩu. Ithuĩ twĩna mbeca iria tũtarĩte cia kũruta wĩra ũcio, na itirahũthĩrwo tu gũthondeka city ituĩke city, irahũthĩrwo kũrehe ũthii wa na mbere ũrĩa ũtũmaga itũra rĩtwo city. Wa mbere, kwamba gũthondeka maũndũ maitũ mothe ma mabarabara gũkũ, ma drainage ciothe cia Thika na matawa thĩinĩ wa Thika, tondũ Thika no nginyagia ĩkorwo ĩ 24 hour economy. Twĩna matawa ma solar, twĩna mbeca cia gũthondeka mĩtaro, twĩna mbeca cia gwĩkĩra kaburo makĩria ma mbeca ĩmwe ĩmwe milioni 500 kana bilioni nuthu ya bilioni. What it means for them in terms of efficiency, in terms of convenience, and in quality of life. Nĩ kĩoneki kĩrĩa gĩtĩkĩrĩtwo nĩ ahũri biacara na ateti, makiuga mũciĩ ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩria aigithia ona makĩria. Aigithia othe a Thika nĩ twetĩkanĩria na mũrũgamo ũmwe atĩ ihinda rĩa Thika gũtuĩka city nĩ ikinyu, nĩ ũndũ wa kũrehithia aigithia na biacara, kuonjorithia na kwaramia mĩhaka. Nĩ tũranyita gavana guoko mũno mũno mũno. Tũrakena tondũ twĩ highway-inĩ rĩ, na njĩra ĩyo ĩraingĩra ũguo, ningĩ mwena wa kĩanda na airport ĩrarehwo na hau, nĩ ndĩramenya all through nĩ tũrĩkoragwo na traders aingĩ mũno na biacara citũ nĩ cigũka wega. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kwamũkĩra mũgũnda wa ĩka 790 kuma kũrĩ kambuni ya Del Monte. Gavana Wamatangi akiuga nĩ gũgwakwo iganda cia kwendagia indo nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũgũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. Gũtuĩka smart city gwa taũni ĩno itũ nĩ ũndũ ũmwe wĩna bata mũno, tondũ nĩ yacereirwo mũno nĩ tondũ wa ciaca iria igĩkoretwo kuo, tondũ tũrona maũndũ mawĩra makĩingĩha ma ciana citũ ici Gen Z ciraumĩra barabara gũkũ Thika gwatuĩka city, nĩ mekuona mawĩra toguo tũrerwo. Gavana Wamatangi augĩte atĩ gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, aikari a taũni ĩno ya Thika nĩ mekwambĩrĩria kuona matunda ma taũni ĩno gũtuĩka mũciĩ wa kĩrĩu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.